Thank you so much. Guku ni gwa Kameme TV. Thank you ni tondu wa guikara na ithuĩ na njira ya ndumiriri nguhi ni ndiona unyandikire ndumiriri nyingi muno na imwe ciuma cia gucungira ndereti-inĩ yo ya mwanake ucio gwitwo William Mwaura na andu ingi muno na ingi muno maheana indo ciao ni tondu wa gukirugama na mwanake ucio. Thank you muno, ngatho cia mwanya. Na tukiri na Pastor Jane guku, twi na Pastor Degwa Bull na twi na Manyari. No igwa rugano ruya na ni ugututigita tukiuga tetera ni comment kaundu hau tondu no ndakigwa ndarumirira. Yes. Undu wothe ri ni nyari ugire atiriri maundu mothe mekikaga mena gitumie. Pastor Jane wetikani na ndituraga andu atiriri better a broken engagement than a broken marriage. So oguo kuhana ri to both sides mwanake na muiritu it is better that way. Yes. It is better that way. Na ni njiraga andu Manyari ono ngikorwo ni rucio uraigua ni urenda kuhika nikio igua tukiuria andu atiriri kanitha-ini no andu matekaga tari joke hwai-ini urakomire urericokwo you know you win right ginya hwai-ini kana ruci-ini gukira ugia atiriri I don't want this marriage. I don't want better a broken engagement than a broken marriage. So mari eri ni wega hariyo na itumiria mundu aronire ciake ri it is kana mangigate ana ringi mundu ni agiire ciana. Let me tell you ni twana korwo mohiki-ini toguo Pastor Jane arauga ringi ohota kuona ta ndi wa iro horo-ini no Manyari ni oi ni ndanjiririe 2 or 3 day secretary wa youth PCA 2 or 3 so you can see koretwo ndi kanitha-ini all those time na leadership ya youth. Ni twanathie nginya uhiki tukakungwira Pastor Jane na tukaugiriria kiratu ni gicugio kiumite ni gicae na gwikira uhiki kigongona-ini ri it is not a guarantee uhiki waku ni ugutura. Uhiki uthondekagwo each and every day. Uhiki ti kindu kiro postponaga. Koguo ri ni njiraga andu atiriri ungeigua ni mwaremanwo na mundu ri with your own reasons mutane ko hiki ona kana murathite kwa ciari kandi turamwirite ta kanitha muthie na mbere because ithuĩ twekurikia kanitha-ini hwai-ini tutithie keki to ni ndutaira wa MC turikie hau ona thia kumetia balance ngari-ini ngari gwatiriri aria mauma nao ri tigarugamiriria cio Pastor Jane akugaga ri nao marikia mauma hau then the next step ni inywe koguo one way or the other ni kaba utige mundu ungiona mundu mutigutwarana nginya mwisho kaba umutige tondu andu mamenyanaga each and every day. Njiraga andu hari stage ithatu cia mundu wothe. Stage ya mbere andu makibanga kuhikania kana mundu mwanjia gubanga kuhikania na mwathie mwaikarania. Stage ya mbere ni uria wiciragia mundu ucio no the way you think mundu ucio kimwenda no urenda. Stage ya kere ni reality mundu ucio no ringi uria wonaga mweru muthaka arimwe ni twiraga andu makideti ni wega rimwe mugathie na group yo umitire tene ndai mugathie swimu tondu hota gukorwo ndetaga mundu mweru ta fancy kana Pastor Jane aikira mai-ini uguo akiuma aume hana aturi riu urori gwatiriri kaida ndetaga u to mwaikira nyumba ri hari uri ureciragia urona tondu riri wa relationship ito as Christians twitikitie ati mucemanie tauni tutire ndakuona utethambite koguo ni uria nguonaga withigemetie na wihariirie ugiuka date. It's a different person from the real person. Koguo stage ya mbere ni ndirona wiu ya keri ni reality we wiu ya gatatu ni kira mundu athia gutwika tondu wona twathie marriage uhikaga wi muceke ugiika ikara ni utunguhire so you have to be prepared for all those stages. Nginya uharirike riu ungianjia kuona kaundu utaronete mugibanga na mundu ri na njira mundu ngiona mundu ni ararakara mukiendana hura undu ucio maita 10 akarakara mwiririsho tondu waikira uhikitiri habu Pastor Jane akoto igwire Pastor Jane atura Kameme TV na Kameme radio na ndo igwire pastor wanyu ri urenda kunjira mwanake ucio ni waguthi kuhota kumucenjia kana mwiritu ucio it is not a rehab niguo koguo wathi mwatwarana uigue uhoro ni warema wina right ya kuga ndikwenda guthi na mbere na ndugakondemwo ni mundu na ndukorio ni mundu wina wiyathi na no wega ndi ndakena muno ni woni ucio waku tondu tukibahanda Pastor Jane na Manyari na uraiga courtship kafe ki break ukira marriage ikacoka ku break na no wega mwiro itekaini ri ni twaragia na thimu na mwiroreri witu na baitu ni ikiritwo hau ni team witu nigetha waranirie na ithu na kwina mundu thimu-ini producer
producer wakwa nie kunjitikiria nigetha ndikioe na ngiko gutire nguya tugithie na mbere kuguhurira thimu unyandikire message namba ini ya 21182 tugithie na mbere na pastor hena mundu rori atirira ha tugithoma ndumiri nyingi o makihuraga ni Lucy ena miaka 22 na hena muthuri wina miaka 46 no ni ahikanitie muthuri uyu no ni arera kairitu gaka ni akendete muno na aramwira ndie no tutiganirie ungithie Zaire na nindimuhete itumi ciothe cia gutigana no riu ri atuikaga was anyendaga was every day akoria atiriri ni undu ni affectete wira wakwa njaguo ni gwika atia itanjira ni nyambe njuge ena miaka 22 gakeketu kanini muno ona kaigo no kohiga kiongira college kana kwajia twira twatu kana kukoga gikindira ndagio na mbe mono kona relationship ya muthemba ucio na muthuri uyu hikanetie ni gukuhuthira agakuhuthira ena miaka 46 ena mutumia umenye waingira gatagate kau wegekuo na wekirumi na ndaikere mutumia wake aturia maru kwira Ngai kire kingiriga gatagate gaitu ni ndakiruma menya kirumi kia Ngai no rikire gukoraga ucio rerithia tigana nake ni story to ne amenya ni gukuingata imagine ate no mutigani ungithi Zaire mwire ona chari ko murito ni serious na kumutigari ni kumura kuma mutho ndikakuone gwaku number 3 agikone amuheaga kindu ne atie kuekire amuheaga to ko hi muthuri no kirihaga rent ri ndo akiona ona muritu ne kwa mone gukimutiga muritu ne nje gwivanga uria angirwo gamirira athuri ene reke inde mwere inyothe mugathikiriria ne kirumi na ne gekuo na hindire mutumia wake aturia maru kana ciana ciaturwo ni undu wa ithe hindokaga hwaini na hwaini ucio egwaku reke ngure kirumi kia Jehova no rikire gukoragira na mbegu iria wahanda you 22 no kagetha utangirira Ngai mbegu iria wahanda no kagetha tiga kuhanda mbegu utakenda kugetha na ningi also nera muistira time akimutwara ku nikuo ndaramuhikia na ena mutumia na ni agirio na nena ndo avata hello kwa Kameme TV hello kwa Kameme hello Mudoni yes my brother kwa muno yes yeti na ovi yigitagwo Sami wa Karura ka Munyaka oh ni Sami ucio ni Sami na Karura ni kwega Karura kwagirite muno ndeto eno ya cinguri uramigua atia in fact to ndamigua njega kurikana uguo mwa no airetu ni mekunda mamenyagia ati matigaye kuhithagira anake hoiti tondu tau he mwanake umwe Joe my friend yes waharirie gwika uhiki wikinyira nginya muthanya nginya indo igitwarwo no ukoka gwika uhiki mugitu acokiria gutiria mwanake kiuga ndarahika na ndarahika yes one ikugo ni mekwenda memenyerere muno na matigaye nike kuroraga uhoro wa kiria wa pesa niguo Sami akiriguo ndeto waria ni njega muno na no tuthite tuthingatite ngeithaniria Karura ngumageithia muno ani ngeithagio muno ni mutumia wetagwo wa Jose ona ni ndamugeithia thank you Sami sawa kwa Kameme TV hello ara kwa Kameme hello yes my brother wiko na wetagwo atia nigitagwo Musai kuma Thika Musai ni ure giuga ri airetu ne odikuri makathite tamba muno matirenda andu matari na kanyambu na riu anake rimwe ni marakorwo me so much disappointed ati tariu angirego no amwe gutura uguo riu airetu atiriri indo ni gweho ciethagwo ni indo ni ciukaga niguo na gutire mundu rucio rwa Mungu ni ciugo njega muno thank you muno tugeithanirie Thika sawa asante sana aya kugiciria hello kwa Kameme hello kwa Kameme hello Kameme TV yes my brother yes na Charles Wanyika wa Kimani Daria band gona show ni njega thank you na ni show njega muno na ni turamithikiriria na gatutara wega muno niguo na Kameme mukinyirira ro hau asante sana na turamuthikiria turi mamilioni ma andu thini wa bururi wa Kenya thank you very much andu aya singo kwenda kumera atia
no ndemere mabe ingeba kuga mabe mamenyane yes magia na time yako menyana na gutwika reke juga mutumia kana muthuri hena ne mwathani niguo ni hakwa no njuge tukiamenya ni hakwa kumenyana na mutumia tutiamenyanire kahinda kanene wina mundu ndina mundu okay na no tuturanetie wega okay koguo mutumia aheanagwo ne mwathani muthuri aheanagwo ne mwathani koguo atire duration ni no njuge hatire duration inene niguo fata no kumenya muthuri aheanagwo ne mwathani na mutumia aheanagwo ne mwathani niguo thank you so much twakena ni tondu wa kumtania na ithuĩ asante sana manyari hena mundu oiga ati njigua thoni na ndihotaga gwitetera ingika atia so ni mundurume kana ni mutumia ni mundurume ngwiciria ndu ni magitetagira ni magitetagira kindu kia mbere oguo tugire mundurume ni mugambo na mutumia kana muiretu ahikagio ni mundurume he kindu gitagwo tungitwa kuga atia he mundurume kugia undurume ucio na he gukorwo wi mundu ubetwa tugiuga atia a man are different a man and a male a man and a male niguo urenda kuga mundurume ri mutumia akoragwo akirora mundurume thiini wa mundu ucio male na agekorwo we no mumbere maku mahana ma mundurume no thiini waku nduri mundurume mutumia ucio ne gukorwo akiura na ndegukorwo agikuhikira ani ndegukorwo agikwa ukukuhikira tondu kiria kiho ni ati we ni mutumia na arenda gucaria something different yes uguo ndure ngenda kuga ni atiriri no nginya ukorwo ukiaria wambe akorwo ni kuhikania urahikania yes no nginya okorwo ndurahota kwiaria ri just look for a counselor wambe he kirere gigitumaga ukorwo kiremo ne kwiaria wina complex inferiority complex nginya muno ya kugeire during your childhood iri urarerwo na maundu macio magiuka magikweheria confidence yaku ukigia na low self esteem ndungihota nginya kwaria mundu koguo it's a very serious issue na ni wega mundu thiko ici maundu maya Pastor Jane matiariho tutio ni murimu na tuoyo murimu ni kurio ni mutwe kunekanga maguru no ni kuri murimu utwaragirwo counselors a professional counselor ugathi uka describe ukoiga ni thina wakwa ndihota kwiaria ndona muiretu ni kuri andu mathithinaga agathithina cigo ikora riu agakorwo ni manjwa kahua ria mbere ria keri akamberia gukuotia uguo mandikwe kugaga ate akiuga uhoro ndirarikana uria Musa aroimagarire koja aroimagarire arathie kwa kuria weru-ini maracemania na iretu arahura andu acio muno bwana asifiwe mwiretu eteia ati karugano gakararekerera ati ni ngukuhikia ri mwanake ucio gathie so ndekera kuga ni ati akorwo na thina tocio ni wega wone counselor na wakeri ona utwambite kuona counselor ri cera na njamba data ciaku wiguora ciugaga no keyumia toro nderirwo ni cucu ati wakahinda hikaga ni kwiyumia mundu ayumagia ndegwe budroli atiri te wakahinda hikaga niguo nderirwo ati ukeyumia te kahiga tikaga ndegwe budroli atiri ni twirwo na muire tu ndu ya mieri 7 na riu ena nda yakwa no ndie ndiona ta kiiko gitu kingitura tondu ngoro yakwa ndiri ya mwenda ona akorwo we ni anyendete ndeithia no ngoria atiri mundu angiakinya biu ni wa mwikira ndari na riu ni ndi uramenya tatucokeria hau tamucokeria ciana ni komire tha ici hari different ya sex na love those are two different things na arume ithui atumia ni nyumwendaga na ngoro yanyu yothe na meciria ndwe ndari riu ta mundurume ndwe badada mationa ringi andu akumera ciugo ici ithu arume ni maitho tuona uguo tucokaga gwiciria ndeto baadaye riu no imagine pastor arario riu ndenda wiciria cirikana na matathira kanitha mararia kugia na nda na mundu ri that is not eo ti guarantee ya ni mwagire kuhikania kiria kwagire ni kugia na setup ya uria mukurera mwana ucio aiko mutiendaine ana hari undu ngijiraga iritu na Pastor Jane akuhutitie njiraga iritu atiri don't give the benefit of a wife to a boyfriend benefits of a husband to a boyfriend you know what that means maundu maria muthuri agire kuheo ri tiga kuhe boyfriend reke age na kanyamu etereire akona kuma hari we bonus etereire hena bonus etereire mbere ya andu amacani ni etereire iringi akaringithio ria magegania the same way to men
don't give the benefit of a husband to a girlfriend because tariu ingituika ni ndirakurihira nyumba ni ndirakurihira school fees na badada nginya mautaga kia makanitha-ini ndina uira ni ndironire mwanake wetagwo Manyari moigaga ndugu kwaje ndugu wetagwo Manyari akihinga toitho guo na ateta kumira Ngai ni aringite kiama handu auge ni ndiringeire arandihira nyumba na akandira cukuru Ngai arogocwo hau atire Ngai agocwo kiu ni kiama weringira so when ndakuhe benefits cia mutumia nawe girlfriend nawe no nginya uhe benefits iria njagirire take in return na ndiraga iretu woi tiga baba guo na brother yaku gutire mundu meongi wi kindu giaku gia tuhu ona kana ni mohonoku kana ni wotongoragia president worship atuna vitu ya mtu mwingine ya bure tiga akone ti baba guo ti your son ti brother yaku kana a very close relative murata ucio ngi gutire mundu kona indo cia to ati pastor Jane ati mwana wa ithu ni arihirwo nyumba na thomithio o uguo kifrendiri no nginya mundurume ucio angigakuona na mundu ungi ni hakauma ki koguo ucio brother ri ni kugie na haria mabanirie tondu riu ningi rimwe ni turihagirwo ciuria nditu pastor Jane tondu makiambanirie tutiari ho no haha gikinya ri ni turagitwo no ngumira atiriri iyo ti guarantee ya kugia na mucie let them go sit down na dakorire mwana arere mwana tondu arume aingiri marahonoka makauga ati Ngai ati thire witu othe Manyari nginya makaina rwimbo rwa ati thire wa mehia murafaini na makoiga behold the old is gone yes and a new has come ati na njiraga ire tu nginya ugicemania na mundu ri behold the old has gone no akomuni ari mwana handu ukoria mundu tigai abai mutie kurimba saina na kurimba buna ni tui muri ahonoku ni muri ihurie roho mutheru no akone ni waciarite mwana handu wewe uko na mtoto na lazima ure ni tani ni ndorio kiuria kiu ndakiraga ngorio he andu utari wathereria ni uri and you know I was ni tutatwarie ciuria ira rume twera ndagakurira ni ndi very genuine ni wega uge ni ndikana handu guku Nairobi na kangi ndirari Garissa kamuaria na ni twakwa tweri na kangi Dubai hindi ndaika Dubai nigetha riri when we start from there guti undu wiruo ta njagite gukwira ni ndi mwana ugacoka twahikania tweka hiki kaheka nda njiraga tuthiete onire mundu arugama kiuga atiri ni kwenda kuithania dad ni ngucokeria ngatho ni undu wa kuria mam na hindi mundu cio ni muraihu kwi Manyari thank you ageragia sabani turakirikia mwiri turaige na relationship na miaka iri no mundu marandate nake ri mwiri tungihandwe na nda yake aguo ni gwika atia agire ko mutiga na ni amwendete fiu wendo nduiganite tondu ucio makoetwo makindeti miaka iri neguo no gacagaca-inĩ no ri he mwiritu ungi wina nda yake githi tiguo ni kuonania ni akoetwo na mpango o bado na ngikorwo njia mpango ya kando na ndukihikitie ri kuga atiri na ni akigia na nda ri na ndukihikitie akona mibango na mwiri atiriri he ironda wendo utahonagia na we kumwenda ti kuga ni akwendete we niwe urenda uhike tuwe urenda gukuhikia ingimwira ni njui hauti ahuthu tondu imwe tukia mutige tuona atari okaundu ka ego switch on na off thitima ni njui ni undu murito no mundu eitaga kamucamanio akeyuria atiriri guo gugu ndanjirio ruita hikite ri ndahika ri ni ngahota kurukua thino ndanjia kuona runa Ngai ni andeithia ndona quality ya mundu ni mundu utari murugamu mwega ri ithe tikaba ukimutige tene ni ya kuhe mundu mwega ni ngiuga hau hagi o ucio ri o ucio watwika ati mendugu magotete miaka iri no he mwiri tu ina nda undu uraingira kuga ni andu me grace tofauti ata ukoro ringi weri ni akowe ni ekumiriria athie na mbere igo rarwera boy child akoni akumiriria no akoro ena grace ya kumiriria athie na mbere na kimenyaga wega ati ndeno tiete toria kibiriti kiheanagwo uguo ke he makinyitwo niguo ndaiki atia akorwo ni ekuhota kumiriria ni athie na mbere no akorwo ende kuhota kumiriria o uguo ne pastor Jane ni amutige na ningi no kuonaniria atiriri no kuonania atiriri on the other hand ni kuonania na jambe no ya muhikia ri sawa
ina mayo Eni. ni undu tai na time ni tukaririo horo cio to that is very important tondu andu me kanitha-ini thaa ici ri Hena kĩũria kĩu. mari ina dilemma ngumenya atia mundu uyu ena wigiriri sawa. Sawa riu maundu macio ngwicio mu tina time ni tukamahutia tiri hanaho tondu time yathira hau ni tugoka kwariria ni uhoro ni uhoro turabatara kwariria ndekani ndikirie rekenjerie ni ta ndungata njuge atiri na oniguo msimamo wakwa Ngai agikomba akumbire we complete twirumwe na ungirugama na ikinya riria Ngai aigite rio thingu na ria kurugamia kihoto gio thingu ogetirikana gukinganitie ndikae gukoma na mundurume atahikitie gikanjira ona kuhutia nake Ngai ucio ndugamite no cio ndugamirire ti Ngai wa maheni ati ni akuhe mundu ina wathe Ona ti horo wengie gukoma mundu ucio ni hari provision eho ati mundu a examine ni ndagitari ona ndugakehutie mundu ucio akirorwo manyari arorwo ni ndagitari itondu ni hari otige buru he mundu wirega gukorwo ahikitie muiritu na muiritu ahikitie maumbere make ri acokire agithia agikora atiriri ni guthera kiugo kiu ni twin sim nona twin sim ena sim cieri nona no ndathereirwo ngoro akigwa mundu cond die kana kanitha-ini ni tuguikara tumenya ugekugeka atiriri nyari ndiriri again I talked about professional counseling he maundu maingi muno twaragia as professional counselor wewe na muiretu wiki alafu mwanake wiki na haria he kuvatara intervention ya dagitari aka intervene kavere kau no test driving totiriga test driving ndiranyita manyari eyo toroiga ati ndugagitesti ndakirorwo ni ndagitari ohe kanya mundu angethikiririo na ona nie ndingi support test driving no rimwe andu ni mehithaga thiini wa honokio muno and things happen ndurahe ukihota nginya kuheana your past kuria wanagerera ndurahota kuheana maundu macio it is only that we don't have enough time nigetha tuke twaririria atiriri ukumenya atia tondu let me tell you maundu macio turauga maria bible yuga atiri for this reason nikio ndakuoya tondu ndauma gwitu to gutire irio na gutinyuagwo hendeto to ni thaa ithano thaa icia na ikomire hendeto ya ndehe na ndeto yo ri ndiagire kurirwo ni andu ahonoku tondu they are so shy kumiaririria ona kiuria giakwa ndi atiriri na nitugaicokia tabarira-ini no tukira support test drive test drive iyo tigana iyo no nginya tumirege no nginya hagia na mechanism goria atiriri mwanake uri urahikia mwiritu na akore tithingire eto test drive ikoragwo ya kurora kana mundu uyu itha ni atingiaga macini ga guceka thi kana kiria ungikora ndarahota maundu macio kana ungikora tithingi ni waguo ni kumute na tutigucokeria haha tugacokia tabarira Ngai amurathime. Thank you muno wa Kameme TV nyuma na Pastor Ndegwa Bura akoragwo kuria priesthood kwa Bishop JJ na twina Pastor Jane wa Shelter of Love na tuma na Manyari Pastor ndo mutijitekeria tugie na show ya singles ringi hau kwanza hau ri hau no watigira handu horu muno a very dangerous etagwo black spot tondu mathaa maingĩ rĩu nĩ mathira njĩtĩkĩriai na ona ndigwĩciria hena mathaa ma kuga ũhoro rĩu no twĩkire andũ arĩa na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga thiĩ na mbere na kwĩrorera session ya Kameme TV ũrore magũkumia Ngai akũrathime ũgĩe na kiumia kĩega nginya mũthenya wa Sunday thaa 3 nginya thaa 5 njĩtagwo Mũthoni wa Kebas